Thutha wa ngwatanĩro ya AZIMIO la UMOJA kũrũgamia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanagio thikũ igĩrĩ oro kiumia, maabitha a borithi nĩ makoretwo magĩũkĩrĩrwo gũkĩrĩkana nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩrĩku na gũcũngĩrĩria nguraro na ikuũ, no mũnene wa borithi JAPHETH Koome nĩ eyumĩrĩtie na kũmatetera kumana na ũrĩa marutire wĩra wao. You are hurt by a tear gas canister. Honestly, that is not a maximum force. It is within the allowable limits. Akĩrĩ na ndĩki ya mohoro Koome nĩ areganĩte na ndeto ĩno akiuga maabitha ake marutire wĩra kũringana na gatiba na mawatho. Moved in with what is allowed in internationally, international policing practice. Tear gas canisters, water cannon. That is what we used. And the room, that is what we used. Akĩmũrĩka tharĩkĩra na nguraro kũrĩa ndĩki ya mohoro Koome oigĩte wabici yake nĩ ĩrutĩire kũmagitĩra gũtigĩrĩra nĩ maruta wĩra gũtarĩ kũguoyohio. I assure journalists you are safe and secure. I need to let you know I have relatives who are journalists. Yes. I have close friends who are journalists. Can you imagine one day waking up with the wish to arm a close friend? Koome nĩ oigĩte nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria kũrĩ maabitha arĩa monekanire mbica-inĩ makĩũraga ngaici icio cia ngari na gũikia ndogo ya kũruta maithori. Any issue of malpractice or misconduct brought to us is investigated and we take action. Ningĩ Koome nĩ acokeirie ngatho ateti nĩ kũrũgamia mĩrũrũngano ĩno. I thank the politicians. They pronounced themselves, called off the demonstrations. They are talking, and that way, as a police service, we can now spend more time in crime prevention. Koome ekwaragia thutha wa gwĩkinya gĩikaro-inĩ gĩa gũthũrima maabitha 12 arĩa maranyotera gĩturwa kĩa mũnini wa borithi kĩrĩa gĩatigirwo theri thutha wa Edward Mbũgua gũtiga wĩra. A total of 30 did apply, and we saved through the process to a short list of 12, and we commend all those officers and those Kenyans who did apply. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũruti wĩra wa borithi Eliud Kĩnuthia oigĩte rũhonge rwa borithi nĩ rũgũkorwo na mũnini wa borithi thĩ wa thikũ 14. It is a tough competition and all the candidates are putting their best feet forward. We wish them well. Ndagĩtarĩ Vincent Makoha nĩ ũmwe wa maabitha 12 arĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ. I am a PhD holder. I am doing another PhD. The first PhD was in religion. My focus was in governance and public administration. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.